Nĩ mothio maria maihũirwo nĩ kĩhana kĩgirĩko thutha wa gũtũngwo nĩ kĩmako gĩa ciana igĩrĩ iria nĩ ciario nyina ũmwe cikurĩire rũĩ-inĩ rũrũ rwa Gaikamba Kĩrigiti. Mwana ũmwe ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 3 arutirwo akuĩte na ũcio ũngĩ wa mĩaka 2 na nuthu agĩtwarwo thibitarĩ. Nĩ mũndũ ũkire kũhũra nguo amakorerera orathi gwĩtana twambia gũcihinya maĩ no kamwe gatima gakuo. Kurekwo ciana ici cikurokete gwĩthambĩra ta ũrĩa cionaga aruna o kuona ciana cia itũra rĩrĩ na arĩa marigainie nĩ mokaga gwĩthambĩra makĩria rĩrĩa matarĩ thukuru. Gũcira tũtũ tuoka nacio na tũragiragio gũtubĩra ka twaike tũkarutwo gũcira rĩrĩa twĩ rĩu twĩnyiki tuona twĩrehe tuo twenyere agwĩcira thĩna ũcio ũkĩire hau. Aikari aya magatarĩria marĩ na kĩmako kĩnene ũrĩa matũngirwo nĩ mũtino ũyũ ũndũ ũrĩa maugĩte ndũrĩ wahanĩka rĩngĩ itũra-inĩ rĩrĩ. Twambire twarigwo nĩ ndemu ĩrĩkũ ũrona tũgwĩciragia nĩ karũĩ karakena harĩa kuona kaingĩ andũ aingĩ twamenya ũmũthĩ nĩ harenjetwo irima. No na kũhana oro ũguo aikari aya managĩria nginya gũtũma riboti mathukuru-inĩ na nginya kwĩ macibũ ma matũra ciana igirio gwĩthambĩra rũĩ-inĩ rũrũ no rĩtana rĩao rĩtinakorwo rĩakinyanĩra. Nĩ ndĩrerĩte mwarimũ wa maciri ere arimũ ana kũu makanie ciana ũhoro wa gũkaga gũtubĩra gũkũ tondũ tũtikwenda gũkaigua kĩrĩro kĩa ciana cikuĩrĩire gũkũ. Nĩ mathiĩte na mbere na kuga atĩ ciana iria ciũkaga gwĩthambĩra haha cikoragwo cihingĩrĩirie maĩ nĩgetha mone ha gwĩthambĩra ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie nginya maremwo kũrĩma hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ nĩ irio ciao gũthũkangio nĩ ciana iria ciũkaga gwĩthambĩra. Ihinda-inĩ oro rĩu nĩ mamenereirie maabitha borithi nĩ gwĩkururia gũka gũkua mwĩrĩ wa mwana ũrĩa ũkuĩrĩire haha na oho gũikĩrĩte na kũrĩ mathukuru na aciari nĩguo kũgiria ciana ciao gũka gwĩthambĩra rũĩ-inĩ rũrũ. Turenda okorwo nĩ ta cibu wa itũra rĩrĩ oe jukumu ya gũthiĩ nginya macukuru akĩripotaga na nĩgetha mahead teachers manyite ciana icio maciĩre ũhoro ũcio parade na mamonithie ũgwati wa maĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rũĩ-inĩ rwa Gaikamba Kĩrigiti kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.